no to nginya muone akiria to nginya muone akiria ino ne aria na ne uguo niguo metikitie uguo na metikitie ni oyaga guoko we atiriri ungigikararia na ti umwe wanahurirwo haha Agikuyu aregete kuinuka ithanduku iria aregete kuinuka niga no iguita mahurirwo haha Agikuyu ono maraithu tia muhothagira haria ngara uico akuhurirwo thimu urerwo atiri tukamba ati matire marakira haha ngigi ni aregire guthii aregire guthii ati mutigicenjania ngari acenjanio nginya iria cenjanio iyo naye karega guthii ukura akaimira mundu umwe akaiga atiriri murute ithanduku na ndikura ndo aria specific ara mabataire kuruta wira ucio murute ithanduku akohora mucibi ahoro iboko ewe neigirirwo ngari igathie. Asante sana muigai wa Njoroge rwimbo rwitagwo Mutharabai ni mitambo-ini ya Kameme Kau ka muingiri getwo Mansaimo ni nani njitagwo Katatu Kehomo Nekisilu Eva yanga likosia ukambani Medago mavoloni boys Tika na mavoloni na kuambia Oh yes na nyimbo ciao they are well danceable. Yes. Gita muikaba ni danceable. Ona kuinia mutwe tu oguo. Ukakibucine ri. No igwaga yes. Ukaigwa ro ne rwimbo. Watu wachezi na gitaa. Yes. Na kaubero. Toro utiri bro rugirika. Mutisia kaumbero. Ati ndaigwa rwimbo rwa gikaba. Ati izira ithia ihoreire. Ati rwimbo horeire. Ati ruba ya gikaba. Utire ruba ya gikaba. Kana nyimbo ici ugaga ati rwimbo ru ruthia ruhoreire. Ona gospel. Ogutire gospel horeru ya gikaba. Ivindo newe enanya kwa weke kitole wa ase mwana une mo dilikane digo sere kore rwimbo ru horerete but mahuraga gita wega. But let me tell you, yes, Odomwe enjoy wa Muikaba. He loves his music. Yes, that is one thing that I know. Na ni afangaga rwimbo ona taru gitwekania taru na guku guo ginya guku bururi-ini wao ri yo tweke ni uratwekania na ku. Yes, ugikoraga poster ukorireria ndacio eha wona hari eriri ona we ukamaka. Yes, tondu handu hatinyuagwo ringi hanyuagwo Saturday ndio kwina rwimbo. Yes, metereire rwimbo koguo every other time kana any other day akohe hahinge no rwimbo tu Saturday. Uguo niguo gukoragwo. They are very good at that. Yes, na akatuga nega ni wazuri sana sana muno matiko maundu maingi by the way. Kama ni magi kwenda ri twira tutigia akaundu kamwe kana twiri mameka megi ata ithe tugathie turare ku tukiruga tutigia akaundu kamwe kana twiri ithe uri ko ikora ikana uri ithe turoka kuruga tigathie kuruga tondu wa kiracia yo gakatia nio makarasi angiko ile tu Muikaba no muthia gwika riu gituika muthembu ko muthoni ni Muikaba ri ukono wa mwenda ri muthia ginya mai kai ginya mai hidonera niega bio mundu ajuriria very genuine question. Yes, na kiuria kiona ni kiradisa muno kiradisa muno arajuria atiriri nitukoragwo na police stations almost everywhere. Nditiguo. Yes, almost everywhere. Taru ngithie nginya kuria kwa nyumugutha there has to be ni hari mugutha police station uigire ruiro. Yes, kuo uke Kiambu uthie Murang'a uthie Githumo uthie kuria kungi uthie Mombatha nginya Nyari no gukora kwina kindu gitagwo police station. Nditiguo. Yes, anajuria atiriri na kiuria kiona ni kiradicire ajuria Seimori waigua mundu wothe wi ugwati-ini witharite agathie borithi taru nginya kuria kwanyu gukona matuika andu aria meragwo mambate ati mathia makanitha-ini na mathukuru nginya hindi ria ungiigua ati ona andu ni maratharikirwo tondu hendi uiguaga ati ona andu ni maratharikirwo either ni bandits kana ki. Yes, arajuria uri waigua andu magita kambi police station ati kambi ya police station ai ndirakira ba ile ndeka kuma hindi akinyata ndari okuo
Kana wewe ndio waigua. Asa. Oregwa mundu we mwigitire. Asa. Niki Niti menyaga no kindu kiugie kana handu hothe hawaigua hetwo police station ri. Abotige. Abotige niki tondu kindu wikite ri. No kwirwo mwero kwina matuika. Tiko ndiroka hakuga atiriri. Ni hari kiguoya gikoragwo kiriho na giturite kuma tene na tene. Uhoro wigie borithi. Racio ndio turahe maguta. Na police station. Akorwo ngithi wigitie mundu cio muti murata guo ri. Tinginya inde we ugwati-ini ri. Tondu riu ri acokire aranjira ati ungithie kwigitia borithi ri ona utari undu wikite uthii uhoe mu borithi uraro ri iyo muhoe uraro ndegukuima no uguikio thiini tondu ndari handu angikuhe ati ungi Ando ngikara. Ni seo. Ndari na NSA family. Ati angituika na tete na uru ati agoikia ku tondu na option yengi. Aca. Riu hari ungithie guikara ri. Gikare cera ri ugathie rucio. Wewe imagine. Tari wiguite nginya kuria wiguaga ati andu me ugwati-ini. Kuria wiguaga ati kwina mitino ya mai. Andu ukaigua makirwa atiriri tha mai eherai for the time being. Yes. We uri waigua. Aca. Niki na ndĩreciria rĩu kũu ona hĩndĩ mũngĩtuĩka nĩ mũrahũrwo nĩ bandits kana nĩ muoka nĩ mwamomorerwo maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo ngũhĩngahĩa cia mĩgũnda na ndũĩ andũ magaga gũthiĩ kwĩgitia borithi-inĩ nĩkĩ na kũrĩa kuma tene na tene harĩ kĩũndũ kĩu gĩkoragwo kĩho na ũmenye borithi me nginya mĩgũnda ta rĩu ũngĩthiĩ Juja police station ũgũkora mĩgũnda mĩnene mũno ya makari manyitirwo makĩigwo kũu na nduthi marĩagwo kũu nĩ tĩri thiĩ rũirũ taguo ona muka mukigirwo kahama kamwe thiara gacarani uria kwa ndindi Oigirwo kahama kamwe guiguage aria maretharire ngui kana aria ri makũragĩire na ituĩka kwagire na ituĩka maroka gwetha mwĩgiti o hau gũkũ borithi na hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba igĩrĩ ithatũ inya tondũ ngwĩciria nginya ona ũteithio rĩu wetawe rĩu atĩ kwĩna andũ kwagĩa matuĩka nĩ moka nĩ tũkiuge nĩ gwagĩthiĩ to the extent nĩ maheo kambĩ kana nĩ maheo hama kũu police station we ukioya toithio twaku mbembe mikebe ĩrĩ rĩ na mboco rĩ tũgatwara police station nona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũthiĩ ũkamateithĩria kũu wona no wende aca nĩkĩ no kĩguoya kĩu kĩũndũ kĩu kĩanoka rĩrĩa kwambĩrĩrie kũgĩa ũhoro atĩ no kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo community policing rĩ warĩ ũhoro ũcio wa kweheria kĩguoya kĩu nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ ona borithi no amwe aitũ nĩ aitũ na nĩma nĩ aitũ no rĩu nao rĩrĩa rĩngĩ matua gũkorwo hena kaũndũ marandiru nako rĩ nĩ matigaga gũtuĩka aitũ magathiĩ mongereire guoya ũcio magoka mongereire guoya ũcio rĩu ningĩ aũtuĩka atĩ ona kwa andũ meragwo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio niĩ kũringana na ũguo ndona rĩ kaba ũngĩathiĩ borithi reka ũikare reke ũthire na haha niĩ ndikwenda ũhoro wa borithi ni nĩkĩ tondũ it was a very good observation family nya kana ithano ukaigua irateithirio kũrĩa mũira magĩte na njĩra uiguage nĩ ma-accommodatĩtwo nĩ OCPD kana OCS wa ceceni kana wa area ĩyo na nĩamaigĩire nginya kahema na maraheo gĩa kũrĩa kũu we no ũtware mbembe kũu Amoso mekebe na mbembe mekebe na mboco mũkebe ũmwe athiĩ kũmũtwara hau gatigana na harĩa ũmbi-inĩ harĩa hau ũmbi-inĩ ũkaigua nĩ tũiguĩte kũrĩa kwa marendio makĩmemerekia makiuga kwĩna kambĩ gũkũ ya andũ maretharire ngũĩ reke kaborithi itũ magĩkorwo marathera rĩega mũno ndionete thĩna wao ega rĩmwe rĩrĩa marandiru nawe amwao rĩ nĩtoguo ndĩraiguire magĩtĩrio maguta rĩ rĩu no hareire thĩna matua kũndiru nawe rĩmwe amwe ao rĩ ona arĩa makũĩ meraga front line magacoka na gũkũ thutha arĩa makũĩ mathecage cindano ako kabutu nĩ karekanĩtio mathecage cindano
It's surprising by the way. Yes. Tondu na niĩ ndirĩ ndaigua andũ mathiĩte gwetha mwĩgitio atĩ borithi borithi mũngĩũka mũrĩ ana atano mwĩ hamwe rĩ amarĩa ba kũhingũrwo ũguo mũrenda nĩ atĩa officer on duty thiangaci agakorwo nayo haha na mũcinga ũrĩa wa kũmĩikia ndiaga moka maandamano ndio mwoka mũro mũthambe kwanyu nĩ gũkũgĩa na matuĩka kana nyũmba yanyu ĩna makiraki korwo nyũmba yanyu ĩbataire gũthamwo ti habitable ũgeciria atĩrĩ regethiĩ ngahũre riboti ngĩethaga kĩ ũteithio kũrĩa borithi nĩgetha at least mũira ona tũngĩthiĩ tuone handũ tũngĩigwo thikũ ĩmwe kana igĩrĩ mũira angĩonete nyũmba ofisa wa mbere kũmuona akahũra kimbo avande fungueni amari ena rĩ nĩ ona andũ atano mokĩte me hamwe yes amari ĩkĩ atĩa hingũrwo gũtiramenyeka ũrĩa muoka mũhana rĩu kaba ũgakĩhoya ũteithio rĩ kanitha-inĩ na mathukuru-inĩ tondũ na kũu ndĩramenya nĩkuo thirikari hakuhĩ mũno nawe borithi thirikari hakuhĩ mũno nawe representative nginya mũndũ ũngĩaria na DCC yes hau ambambate ũguo county commissioner hau mũndũ ũkwaria na kanja amwĩre he mũciĩ kũratuĩka wĩna matuĩka na reke tũmaigĩre kahema haha kanja akiuge nĩ sawa reke nĩ maigĩrwo kahema kũu nĩkuo ta imagine ũthiĩte kwa pastor wanyu akamwĩra ikamenya kũrĩa gũkinyĩra DCC kũmwĩra kwĩna matuĩka nginya ndarĩ namba yake atakĩrĩ namba yake ona na mbere ona ũrĩa MCA kana cibo no mũkĩingĩra ũguo iguaga arĩa mekũrũgamĩte ebu ondokeni kwanza mwehere nĩgetha mũmenywo nĩkĩ gĩaka atĩa kĩrathiĩ na mbere kĩamũrehe no menye ndeto yothe ya borithi ndiragĩrwo nayo harĩa ũmbi-inĩ yes no nginya mwambĩrĩria hau occurrence book mwambanĩrĩria hau nĩgetha mũka mũmenyetwo kĩrĩa mweka atĩa nĩkĩ kĩamũrehe nĩgetha mũbukwo ta imagine hena mũndũ ũrabukwo nena kirĩti cia njohi haha nĩ kwendia njohi mũthenya nawe ũroka kũripoti matuĩka tirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria hau oka kũhoya ũraro ũrahoya ũraro no rũcio twarwo igoti-inĩ rĩ nĩ akagũthwo baini ya 50,000 na to nginya igoti-inĩ Siraka na uthire rĩo hau area ĩyo. Of course. Yes. Rĩ borithi nĩ ũthiaga ũgakanio. Ũkinya ũtwarwo igoti-inĩ borithi nĩ ũthiaga ũgakanio. Gwĩka ũguo wĩka. Ũguo areka ti wega. Ũgũkĩte guo ũrũgamĩte hau. Gacoka ũkona na andũ angĩ mareho nĩ makanga makorwo manyitwo. Nawe ũrariboti matuĩka atĩ mwoka kũhoya ũraro kũu. Mũrĩ athuriana Ezi wanyu reiga mweke atia muthi mugethe muthame area o muthie na atumia na aciara mugethe handu mungika atia mungirarira mweka mathabu mukona kanitha-ini ko gutire mundu tondu muthi okere Tuesday na ne very insecure ukona mutingika atia mutithie kou mugeciria haria angi ni thukuru mugariga na thukuru uria muico cimeni nwe woragirwo mugeciria reke tuthie tuhoyo raroki borithi mwakora mundu nyititwo na njoi au nini marabukwo muraripoti gwetha uraro Korea afisa ni huko sasa. Wewe mzee unakuja kusema hapa ati hamna mahali ya kulala. Sasa police station utalala pale, utalala wapi? Hata mimi nalalanga kazi bwana. Ati mko na nani? Tuko familia 4. Ndio kwa huyu mzee ndio tumepata. Ebu kwanza ako ya adhimu. Avande. Uko pande gani? Kwa hivyo uko karibu. Ebu kuja usikia hawa. Ndomo digario nge. Akostamo. Ena ndeto icio bali hara kantini ikaririka wega. Ikagara kantini. Unakumbuka ula. Sasa walikuja patu wanataka kutafuta mahali ya kulala huku. Mimi nikaweka ndani.
Nimeweka ndani. Sasa unakuja kutafuta mahali ya kulala. Nani atatafuta mahali ya kulala police station? Sasa unaona nyumba zetu zenyewe vile zingine zinakaa ya mabati. Utampatia wapi ya kulala hapo? Tambani anakuja kutafuta mahali ya kulala. Ati anasema chief ndiye alikuwa anasema kwa kutabomoka. Si angeambia wao chief apapatia mahali ya kulala. Si chief ndiye angetafutia badi. Wana na saa hiyo wanakuja ndio mimi na buku ile nini wale watu tunashikanga pale chini. Ndio na buku. Hapo anakuja kusema hapo sijui nini. Ati hata nilipigia mkubwa. Kaniambia watu watoke hapo. Mwananene OCS. Ana mahole ile OCS ukate. Sasa hiyo ni kesi ya namna gani wewe unanipigia hata wewe namna gani? Ambia waende nyumbani. Ndio toke. Ambia waende huko kuna bomoka. Ama weka wao ndani. No, nyito ukutienda gaisa. Ukonyitwa. Ukutienda gaisa. Ukonyitwa tu. No, ni ole muthigari muna atathia kumugeithia ale kambe. Olata ukikija kuuria fulani ulikuwa sasa fulani. Raga OCPD. No thia gothiete wabici yake. Othiete wabici yake. No tia uthi hare OB-ne. Age OB-ne ri. Loko wewe kwa ate. Ai, na usi ule jamaa. Hebu kuja hapa. Hebu kuja. Si ni wewe? Sasa ni nini? Ni mimi nini? Hapana, wewe ni wewe bwana, wewe ni wewe. Na ulitoroka. Nimekutafuta siku mingi. Nimekutafuta. Afande weka hii ndani. Osiasi akikamenya ndio nyitiro. Othiete kugeithia. Othiete kugeithia. Kavaika. Wegari wakigwa kwa andu metagwo githu na tweragwo ni mariaga andu tweragwo mariaga kana ka mbere ati ta ngurwe ndwi gwite ngurwe ni iyogiria gaka ka mbere ni tukigwa gaka ka mbere na ni mekaga atia ni mariaga ni ta imagine ucokete ukahika ona ka matiriaga ri ugaikara mwaka mugimo utari wainuka kwanyu gicagi no anyita na no wahikirio ni andu acio na iyo ni stereotype ira iho na uguo niguo kwarigio na niguo kwiragwo ugaikara mwaka mugimo utari wainuka ugacoka riu kamera atiriri ona ni urageire kana ni urageire nda we ni wohete nda kana ni uraheirwo mwana na wina miaka iri mutari muonana uigua mera na atiriri ndona ni guka wanyu wa Monica muri oho turi oho ndeto icio iranginyeire na ndirango ni ciama gwisi akorwo ni cio ndireciria ni ciama wagwa riu muthonie na mwana no wa mbere ni makiriire wa mbere githuma kiriaga mwana wa mbere kuu ndahikire gutiri uhoro ucio guka tiwe urahurirwo ni ndeto iroranio kwa ona nduri wainuka ni mwahura we ni mwahura nduri wainuka barorania haria riri haria kamurugo hau ndio hanyu yes ukanyura riri rugirire riu ni mwana wa mwana wake muthoni ni gacucu uguo ndaiguire niguo uguo ndiraiguire ndirerirwo ni ndirango ati muthonie na mwana niguo ni araciarire na kana kamwe ni gato hihi ni kahu ni kamwana kahi ni kahi nanga maciarire kairitu makeria tio ni mariaga ciana akio niona ni njiguaga uguo no nie ndeto icio ndirekaithie ndacoka kuigua ona ngigoka twandu tukamenya ni maheni ni marire tugikora ndeto icio ya uhoro wa githuri riu ta imagine na nowe ona gutiataukanitwo wega githu nia no anyita ona umuthi unginjuria nia ndwika ni baruya kana ni teso kandia no riu mutambo ucio wa maunduri wanatamba ona kuguraigua ati mwana ni atharukagio na thaburia na mitiri no korwo maheni ni stereotyping yes wakorwo no utumaundu tugwatanagio twaki tutari twama twa mundu aimirio na kiundu na kuu hiya kenda kuhahura andu wao kana muiretu wa waiguite ni mari ndugu na mwana ke hau wa thamburi fulani enda kumuhahura ona no korwo no hindi ti arume maracagirio tutiui no hindi no twikire uira tondu muhindi angire na ithe exhauster bangire hamwe na ithe
Orokezo ke koria kwa jeru ukaigua atiriri egutara makania no wona mundu kungituika ati mundu wanyu ni akua andu ari atumia muci cio othe menjagwo ngurutu niguo menjagwo ngurutu ati ni kuri ihinda ria mwiri gutwarwo murare hau na mwiri ucio macio mekuo macio muthuri mekuo macio mwarikia kwenjwo ri murugaga ngima murugaga ngima mukamuigira hau mukaria muriaga na mwatiga thani yake hau na ndanaigua kundu mwakwa na korwa ni arire yo stereotyping nyingi ndanaigua kundu mwamitiga hau ri mwakora ni akiri ate ni arire ni akiri atogwo twera gwate athuri tene ni mathia magathinjira mugumo-ini mathinjira mugumo-ini magatiga nyama hau ngai ni yangu cia ngai ni ekuria na hindi yo ni ciho na mithige yeka atia aria na gukaura ni tondu witikio ucio ni muiganu yes enough no andu te imagine tari muthoni tuigwete ni kuria hikite ati mamu ao ni aretwo tondu ithe wa mwanake ni arakuire yes na coco wanyu na coco wanyu muthoni mukenjwo na mukenjwo na magathi na kanyoi na kuria mundu ucio gukoma ucio thi muhurukite ri noguo na inyu muri muraruga ngime hau acio no ni mageragia Otukugima. Aro kuri gore igurito. Ni. Hakiri muiretu ndandikite ndatiwe ngio twandikite gwitu muci. Na hindi mwakihoya rutha tondu ni gwakwitwo na kuu kwao. Na agithie. No turugano turia hire nyina wa bururi. Nderie nyina wa buru amwethere o kaundu. Agituma amuvute. Doi. Mundu ucio ndarehagwo na ithanduku rikahingwo aca it's open yes it's open wanyita na riu ucio kiria gitwira atiriri ni gukae wakuite akiuga gukawe ri arehwo nyumba ri wanyita ati aheo gya kuria ri wanyita aroire guoko areko ararega ararega wanyita arega ari ati mucokaga riko muruge kindu kingi nginya haria ritigira kuya guoko na ni akuite tondu no korwo ati to nginya arie kuria na kanua ri ni ariaga no to nginya muone akiria no ni aria na ni uguo niguo metikitie uguo na metikitie ni oyaga guoko we atiriri ungigikararia na ti umwe wanahurirwo haha Gikuyu aregete kuinuka ithanduku iria aregete kuinuka niga no iguite mahurirwo haha Gikuyu ono maraithutia muhothagira haria ngara uico akuhurirwo thimu urerwo atiri tukamba ati matire marakira haha ngigi ni aregire guthii aregire guthii ati mutigicenjania ngari acenjanio nginya iria cenjanio iyo naye karega guthii ukura akaimira mundu umwe akaiga atiriri murute ithanduku na ni kuri andu aria specific aria mabataire kuruta wira ucio murute ithanduku akohora mucibi ahoro igoko ewe neigirirwo ngari igathie ora kabare bathie na kuu bakarite mwiri mundu ucio wakabaiaga atiriri mundu ucio no waregire guthii tondu andu acio ni mahurire nginya wakaba riria ndi na matatu ndathikana muhure ni andu acio nahurithirio ni mundu ucio wakuite ni uroria wakaba ngari ndecerairwo no iracererwo atia iracererwo tondu mathie handu petrol station-ini merana atiriri tondu ona ndi werani ona ni mumeri ati tondu ni twakinya tene ri reke tukome wanawa wanyita tukome ki ithaa rimwe na megukoma tondu maraira magithii na megukoma othe ngari-ini no makira wakaba atiriri after wanawa utwite wanyita wakabaigaga atiriri mundu ucio ndendaga guthii guthiku tondu makomira mathaa meri wakaba hinguritie maitho akonaga andu makihituka ndakoririkana kubeta mokiria makimuhura na makinya magithi makioha ngari na kiria na nyororo ndigathie eu mathani ri
Rĩrĩa rĩngĩtuĩka nĩ ũgũkĩhingwo twĩrwo ũragũrwo kũrĩ. Tũtiaga tũndũ ona tondũ akĩrĩnyaga no tũgakũkwĩra. Tũtiaga tũndũ twĩna tuo. Na Embu. Tũtiaga tũndũ na nginya Meru nĩ tũgakwĩra. Wathiĩ na ũguo gwa Kalenjin, we will tell you what is being said about you. Tũiguaga. Yes, tũiguaga. Tondũ rĩu rĩ ti wega rĩu ningĩ ũgakĩona ũru. Kana ũgacoka tondũ we ũrahikĩirio gũkũ Nairobi nĩ mũ Nairobi rĩ. Ugacoka gakwĩrage atĩ kwĩna ũndũ mũna wĩ gĩcagi no nginya tũthiĩ. Na maitũ no ngĩkĩaga mũthuri rĩ. Ona kũndĩti Nigeria tiga. Ona kaba ũndĩti mũtũngi. No acio tiga nao. No kũruta igongona. Etawa Jackson Kivande. Oh yes, Makuyu super. Yes. Aya maisati mucio atuciwe. Yes. Na kũrĩa wĩ marainĩ kĩanĩrĩirwo ka kĩrĩo pending ka gũrathi ate tondũ ndatigĩte kwĩna ũhoro wa cakwera na mũndũ gwĩtwo rĩa Mũtharika. Kũrĩa marathi kana kĩanĩrĩirwo. Mũtharika maraiga nĩ ikakĩtie matukũ. Maraiga itabai. Na ũhoro ũcio nĩ wambĩtie kũrehera jenzi ya gũkũ Kenya. Tumbo joto. Tondũ hena ũngĩ wĩ gũkũ. Na nĩ araugĩte ira. Mũthoni-inĩ kĩranĩrĩirwo kũrĩa kĩra nĩ maraugire nũ wĩna bado. Matirĩ maranĩrĩra. Kaĩ Sakwera areciria. Nako waithe ko kwĩbani. Bũrũri ũcio waithe ũkoragwo na andũ arĩa maikĩtie kura matiakinyu milioni 3. Malawi. I think it must be a very small country also to say. Tondũ ũkoraga ũrĩa wacinda ũiguage ena milioni 1 nganaki. Ũcio ũngĩ nake milioni 1 nganaki. Ciaturanĩrwo itigĩkinya milioni 4. Bũrũri mũgima. Bũrũri mũgima. Rĩu kũu mwena ũcio rĩ ndũĩ nĩ macagũrĩte Sakwera tondũ Sakwera arĩ mũndũ wa Bible. Arĩ mũndũ wa kanitha. Makĩmũcagũra makĩeheria mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Mũtharika ũcio no anyita. Ũcio ũracoka. Rĩu ũcio aracoka na mĩaka. No anyita. Makĩmweheria tondũ nake Sakwera meraga ati kamera rĩu rĩ. Igũrũ rĩrĩa nyonaga. No tugi ũrĩa nyonaga. Bara cia thahabu iria experience in my visions. Nĩcio ndĩreka atĩa? Ndĩramũrehera. Gũtuĩkaga thĩna wa mbere harĩa mambĩrĩrie kuona red flag ya mbere rĩ. Nĩ akinya nĩ kwanĩrĩra cabinet. Andũ atandatũ thĩinĩ wa cabinet ĩyo rĩ. Mari andũ a mũciĩ wake. Nepotism. Ona ti nepotism. Familism. Abiragarira. Ramega, aba. Aterere. Mũndũ ũcio ndaigĩte nĩ akonina nepotism. Yes. Na corruption. Andũ mareheagwo wĩra kũringana na ũhĩgĩrĩru wa wĩra ũcio. Nĩ tarĩ woete gĩtĩ ũkahe Boito wanyu gĩtĩ gĩa cabinet. Nĩ mũnene wa thigari. Gwekire. Amathiũrũrũke ũguo na Bibilia rĩ. Yes. Makĩmũigua. Atonja gĩtĩ-inĩ rĩ. Kĩndũ kĩa mbere. Yes. Andũ ake. Andũ ao. Ona ti andũ ake. Nĩ andũ ao. Ao. Tota Museveni ũrĩa wonaga. Mũriũ. Augire heo kangĩ kamwe tu. Karita kamwe tu. Arerire andũ Oganda. The only last chance I want. Rita rĩrĩ. Nĩ ingĩgoka rĩngĩ. Mũtikanahe. Tondũ hingo ĩngĩngenda mũhe mũriũ wakwa. Ndigoka. Ona ndigoka. Africa has a problem. No, it has. It's our business. No, it's not. It's not our business. He's not. It's for few. He's not. Business for few. Rutajira atiriri. Nuono na kou. Marakirie marera na atiriri. Kaba irimo rekũĩ. Gũkĩra kĩ? Kaba wĩra kaba gĩkũĩ gũkĩra kĩrĩa gĩtakũĩ. Zimu likujuaro. Yes. Alikuli likakwisha. Ningĩ kaba njũgũ merie.
Ogeraje okabajo ngũrĩa ogeraje ngũmeri ino ya kwendo ya hota kwambia na kuguru muko mwana go cieti ĩtĩ gũthikĩrĩria ngũrĩa ona no mwere nĩ warĩtwo hĩndĩ ĩngĩ wa ũkũmerio ndũngĩarĩria wĩta mũragĩcira nake atĩa wĩta ũtirĩ marega macoke harĩ harĩ mũtharika nĩwe marenda rĩu ndikĩora gũgĩcoka ũgĩikare but the thing is yes it's like the 85 years old man is coming back na rĩu nĩkĩo ngwĩkwĩraga Gen Z agũkũ rĩ iyo maneno inaweka tumbo joto tondũ nĩ maigaga he mũndũ amabitirĩire na matingĩenda kũmũigua na hota gũkũ ũguo mũigua nĩeka atĩa nĩarũgama Sudi araigirie atĩrĩrĩ ndindagio rigaria ũhoro wa mũndũ wĩra wake nĩ gũikara metha-inĩ arĩkia kũrĩa hũna rĩ na ndaugaga nĩ thengio ukaribicĩte mũndũ gwaku agoka akarĩa akanyua akahũna ona ndagĩkũra nĩ athiĩ ti ũgũkaribisha ona ti ũgũkaribisha nĩ ta andũ arĩa rĩngĩ ũteithagia ũgakĩoya rĩngĩ mwana wanyu ũkamũrĩhagĩra thukuru agoka mũciĩ akarĩa ena ha gũkoma no mũthenya ũrĩa ihinda rĩgakinya rĩ ona akwĩra agĩthiĩ aca ugacoka kũrĩa ing'ania tu athire ku akoragwo kũrĩ uthiko ici nĩ araugire wega niĩ hakwa njũĩ nĩ araugire wega nigetha the powers be maikare makimenyaga atĩrĩrĩ it is the same man who they are dealing with exactly ningĩ rĩ wambe menye atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ makoragwo me mega na kũrũgama he maũndũ mega mũno mokanagia na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ warũgama rĩu nĩ ũrauga wĩ mbaloti-inĩ na ũgacoka gũkorwo nĩwe mwene kĩama nĩwe mwene kĩama tondũ hena andũ me thutha waku arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩu na arĩa ningĩ marakĩbatara gũkũhe mbeca cia campaign gũkũbandi in anticipation atĩ ũngĩingĩra augire mũndũ ũcio ndarutaga ona kĩ tũgũthire campaign ona gũtimenya tũgũtirĩ mũndũ wĩ bank account yake hana atĩa ĩna kĩ ona kũrĩa igaga mbia ciake gũtirĩ mũndũ ũĩ nobody knows tondũ ndarĩ oneka atĩ akĩingĩra bengi arera andũ ake ndikona kwĩwa mũndũ ũraria beyond 2027 kana ũhoro wa 2027 no 2027 rĩ ODM yahota gũkana kũrwo na candidate mũtikarie mũteti ũhoro wa two term kana one term ndikwenda no 2027 ODM yahota gũkana akona candidate no ũngĩ Rosie okay show me tell me no, they are professors of politics. I'm telling you. Yes. I'm telling you. Na rĩrĩ, na go take advantage ya gullibility ya Kenyans. Yes. Taking advantage of that. They really do so well. And they are masters. Yes. They know maũndũ macio. Rĩu koguo tutirĩ ũndũ ithuĩ tũkuga. Aca. Tũkuga ithuĩ tũgweterera tuoneke. Maumĩrĩra. Mũthako. Tondũ ndireciria rĩu ona korwo no ũhurũke rĩ. Ũtuĩke nĩ wahurũka. Yes. Uthiĩ kwa Ngai rĩ na gũtuĩke atĩ nĩ wagĩa mũnyaka mũno no aingĩra ikenero rĩ ndũngĩaga rũgano rwa Kenya ũngĩheaga andũ a Malawi atũngĩcemania na ũkũ mũngĩcemania na ũkũ na South Africa na kũrĩa kũ ona kana ona rĩngĩ kũhurũka ona ngiuĩ ndagĩthiĩ gũcera Malawi ndũngĩaga story ĩkũmera you see back in Kenya what we do ndũngĩmera ũhoro wĩgiĩ ciaca ndũngĩikara metha-inĩ ya ciaca wage kwaria na ndigagwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩ ciaca ti wĩra nĩguo ndigagwo atĩ areciria tu atĩ mũndũ arenda kũingĩra hau nĩgetha athiĩ gateithie no wakwĩria ona gũkĩrĩ nyamũ ĩthomagĩrwo ĩtagwo political science no wakwĩria atĩ ciaca ti wĩra o ũguo ũrokaga nduthi-inĩ yaku ũkĩrĩ mũndũ ũrokaga wĩra-inĩ wa ciaca tondũ ciaca nĩ kĩ nĩ wĩra and it pays very well it pays very well it pays koguo usikae hapa ufikirie mũtharika atĩ gũcoke na itebai nĩ kũrora iguta rĩrĩa atigire na mwena ũrĩa mũhake wa tothi ti atĩ nĩ kuona onete mahĩtia marĩa mekĩkĩte atĩ arenda gũka kũmarũnga
Aza, ora ruru munene aroka gwika. Otire. Aroka kuya kanyamu karia atigire. Ego gori is tiatene maajabu kana rocket science. Yes. Kuigwa baba eke. Ballotine. Ballotine. 2027. Ona korwo hede ya handshake. Handshake ni ya 2017. Korwo mundu gwitwo Uhuru ni arugamaga. Gutwike ati ni arugamaga 2022. Baba agiario ballotine. Na thutha wa handshake. Agiario ballotine. Mangathanira na uria makita handshake nake. Na nigetagwo enigma. Yes. Nigetagwo guo. Oh, nobody should tell you ati ndakarugama ati agakorwo thutha wa president. Who tells you? Iyo ni siasa. Yes. Na ni wira. Yes. Agikira one ni arabatara masociare ni there na kuonia mutongoria wa bururi ari okuo ri. Angemuonia atia? Akomoria kurugama. Na githe ti arugama. Amwe 2027 ithe tutiratithanirie hau turatirithanirie. Ona ti kumwira. Njigua baba ni thimu arega kuoya. Tore aregire kwera Karosi. Na ngikuoera thimu. Ngimera ri. Ona Karosi wakiuga gakiyo muthi. Ora ndo ya thimu. Azio baba ni muru. Rowe na kuaga thimu. Aza. Ndo akunengerwo. Ndake na PA. Eni. Akanengererio. Kana ngero ng'ani ni arahura. Na githe ndia kwiri rukanda njiri ucio ni arahura. Erago SKM is calling. SKM is calling. Ona boy SKM is calling. Ya ora ndiratigire. Ndo ngikihuria muthuri thimu 3 na ndaroya. Na ni uracoka kumuona guku TV-ini. Awatura nake. Ndiramenya ndacenjetie raini. No menye mundu gwitwo Matha no ari running. Running mate. Wake. Yes. Matha riu aturaga urura ukwa kiuga mundu ucio ri muru. Amatigiti hani. No the guy. Kaundu kindu kiaregire bicara ya KICC ya mweka ni aregire kuma. Bicara yo ri. Mundu wonekete gwakiwiko. Ari tenginya mugeka. Yaregire kuma mutu-ini wakwa biu. Bururi uyu ri. Bururi uyu ndio koragwo wi bururi wa maajabu. Ambirio na kuma hindi ya Kivoito na Mwathani amuhurukie. Ko wahurukite. Kihuruke oko. Hindi ya Kibaki ya bicirio tukuri. Bururi uyu no wambirie kugia na theatrics. Wambie kugia na theatrics. Yagituma hande katiba ithondekwo na gatho ucio wakwa bicu wikirwo au katiba-ini. Utikanage ongi. Ukabicu utuko. Utikanage ongi ukea pizza gitari nginya kiandirire. Bururi uturite theatrics. Na baba achezaga games yake wega muno. Games yake. Yes. Koragwo cie chonjo. Koragwo cie chonjo kabisa. Ona uria gwaikara aba ambire agithie na guku nja wa bururi. Ona hu ni wetirwo ritwa baba. Baba when you are away. When you are away. Uhuru ni gutunina aratunina. Baba when you are away. Mutunu ahaicire andu niguo mamwiraga. Yes. Akiuga baba akisarudi ni kuangalia mambo ya watoto yake. Gigitagathwo. Akirwo ndanahota. Akira Migunoka. Yes. Njitiriria maguta muthuri. Jitiriria maguta. Tuthiare Urubak. Ndio Karozo ri. Batigitwo na Menoria. Bari na wetangura. Batigitwo na guku ri. Kuria Kareni. Beli tumetere thimu ya Nigeria. Ndio baba ekumahuria nayo. Na agitiga huria nginya TV. Bazoga kuigua. Azoga kuigua. Ate bono ni atuikire ki? President. The people's president. The people's president. Ni atuikire the people's president. Meguna thutha ucio ri. Omenye atiriri. Handu ha manyite baba ucio wa Apizori. Wanyitire Meguna. Mamutwarire nja wa bururi na tari. Tari. Uyu ko urite theatrics. Yes.
nĩ mĩnyonyo ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mĩnyonyo ndũkahenio rĩu Miguna aragĩrio Twitter-inĩ ndarĩ handũ hangĩ forum ũngĩ ũngĩmũigua na kuga ũrĩa baba mũru namba nene andũ arĩa mana interact na baba na mtiko na baba rĩ they say he's a bad man no rĩu arĩa mamũthiũrũrũkĩirie thaa ici rĩ he's a very good person yes koguo nĩ mwena waku ũrĩa ũhagĩtwo kĩ ũrĩa ĩrathiage rĩu thaa ici ona Miguna gũcoka gũkũ ona acoka ndakorwo na impact ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kana nĩ okire kana ndarĩ kuo Kwĩgo arĩ a very good newsmaker no rĩu rĩrĩa itĩrĩirie baba maguta ũguo nĩwanyita njata yake rĩu ti kũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ kũgwa yagũire ĩyo nanga ndĩagũire nĩ kũhuka yathire na kũu igũrũ biũ kũndũ ĩtonekaga ona angĩandĩka Twitter na ugi atĩ nobody takes him serious nobody athirĩire hau agĩũka baba nĩ mũndũ majabu na baba no akũnini ũkona atarĩ o itherũ hĩndĩ ĩno manyitana hĩndĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ hĩndĩ ĩno ya 2022 rĩ na mahotwo rĩ era kĩonia atĩrĩrĩ we ĩkĩraga thaburia mũtwe toria andũ rĩa ũtu kĩoni nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria kĩrĩa arauga ona kĩoni nĩ araugire mũthenya ũngĩ mũndũ ũcio andigire ndĩna thaburia mũtwe ũcio ti mũndũ wa gũturacitwo Arona mathiũrũrũka gũkũ mataũni ma Nairobi matũra ma Nairobi makĩhũragwo na tear gas makĩaragia ũhoro wa ng'aragu ũhoro wa ngaũ wa ngake nĩ gũgwĩka we acoka akira mahũrwo na tear gas we Kalonzo na Martha acoka kamũrango ga thutha athiĩ agũthagũtha kamũrango ria mũthuri baba ekire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya Gen Z rĩ akĩra nake atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ũrĩa mũrauga ndathiĩ kũu wanyita nginyie mateta rĩu wega rĩu athuri maikare thĩ marie reke nginye kũu na tũkĩmweterera twĩna kĩrĩa nene mũno ũririkane tondũ wambe ũmenye cabinet nĩ eka atĩa nĩ yabunjwo nĩwanyita cabinet nĩ yabunjwo rĩu nĩ tweterera tuone kĩrĩa gĩgwĩka atĩa gĩkũrugwo tondũ nginya rĩu baba nĩ athiĩ twahorera twaigua ũhoro wa nyamũ ĩretwo broad based wathio kũrĩa Bomas kaũndũ keho tũgĩcoka kũigua twaigua mũndũ wĩtagwo Badi nĩwe ũrarora mbia ũrarora mbeca aba bathi ugate arathikora na baba rĩ ũrĩa baba nĩ mũnene rĩ kaingĩ na kaingĩ hangĩkorwo hena president na baba na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki deputy president etwo rĩ amba gwĩta baba nũmenya baba ndarĩ taitũ oke arĩria andũ nĩgetha acoke ete president no that guy is the problem that man is the problem of this nation andũ arĩa mathiũrũrũkire arĩa mahũrirwo na tear gas yothe ndamwĩtigĩrire hĩndĩ ĩraigirie atĩrĩrĩ atĩ njogo ya meri iria itingano itigarĩtie ahoretio nĩgĩthiĩ kũrurumĩra nda ya njogo nĩguo ndamwĩtigĩrire ndikariganĩrwo nĩ kau gatikariganĩra na ona ciama iria ũkĩte nacio iria anakorwo nacio na kĩndũ negotiation yake kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa wothe ekaga tarĩu ona mũrathe matangĩmenyete hĩndĩ ĩno ya handshake ti mũndũ woĩ no president owe tu waiguaga atĩ ũhoro ũcio kamwana ndaratũhete ona deputy president wa ihinda rĩu onake augire onake oneire TV-inĩ baba agĩũka mũndũ ũngĩ Kenya ĩno ĩkoragwo maũndũ ũgĩũka mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ and let me tell you
maundu mangi ni maundu magwo gustandwo muno na the pattern no karora who you are dealing with. Yes. No anyita uri ureka atia ura deal nake no ana kiugo bodo bodo ona gitio ekaini uguo muno aca ni kwari andu mathirukire guku makiuga maratwara muthuri ucio ki bodo anyita yes haya tugithianga we ndu ekiragira uguo na gucuka guku acukaga akirete oro uguo ri ugikiambia utuika uka mundu ngiakiuga ona na mitego yes arite mitego kundu guothe mitego yake munyita we mwene rona gabe anyito mundu amenyita mutigo ukamigeria njau baba riu atuikanagia State House ndo ngokora nyaki-ini kuu uri gwatuikanagia aikagira makore president gwatonyagira ona ndecirie gwi kundu muthondekere rumu riu angicererwo tauni ndagatindi akiambata kare natindi akiambatara guku agaku ngwiciria riu mwakire handu tondu ucio riu no gathimu riu akoria muthuri wekuo rekengerere hau akinya ngeti kainguka baba ri hindi imwe thirikari ino ri tondu noyo no tumitire thirikari ino tondu it is a Kenyan government ri ikiambiriria gucukacuka mundu wetagwo GW Jimmy Wanjigi wanyita magithie haria hake akorwo na miruthi onanga miruthi anga ni arutire ndirigite kumiona haria muthaiga magithie makimukora mendaga kumunyita ena nduthukira micinga baba akihurirwo baba ahurirwo ri hindi yo thirikari ri GSU na aria metagwo ngareke na aria othe ri mari hau mekwa Jimmy Wanjigi wanyita baba oka akimera mehere na magika atia makihera akiingira aingira ri ndaumire tuko ciothe araire kuu na thigari ciugaga we na Wanjigi matu harĩa araire ũguo nĩoĩ na nĩamenya harĩa Wanjigi aithĩte aingira ũguo ndacokire kuma na Wanjigi ndanyitirwo thigari ikĩmwetha kũu Wanjigi okerire kuga mahũrahũrĩte gũkũ gwakwa guothe gũtirĩ handũ matatuĩte na moraga nginya icicio makĩnjetha hĩndĩ ĩyo baba ekũ na mahĩtũkire gwamera reke inyingĩre no that man is the problem. Yes. You tell me. Mundu wa guthaka nake baba ucio ndungithaka nake ucio ti mundu wa gukira ona nona githurano giki ti mundu ona akora kire agakorwo baroti-ini ucio mutikanagerie kumwira ati athie bondo aca ucio kuma thirikari ya Moi ituraga yugaga athie bondo na ndari kundu athiaga na ndaga gukorwo muico no araingira thirikari-ini muico kai thirikari ya Moi atari kuo ya Kibaki tiguanagenaga ni mugeka ya Moi tigwa ari engineer wa mabarabara ndatu yake tu kiria ucio atumire minister wa mabarabara engineer wa barabara ucio atumire Saitoti aige there comes a time ucio rona ande mundu igaga bururi mbere ya maundu make we mwene when the nation is greater than personal interest Kasarani baba. No, ask them, they will tell you is the problem. Agioka hingo ya Kibaki, agioka Omenye ukirwo waiga ukirwo no menye mbite kurunda Kibaki hindi ya kiria ya nyamu yetagwo referendum ya macungwa na kiria na irigo akana marigo maare macungwa na marigo akiga Kibaki thi tugioka tuoka 207 yes Kibaki ona mundu uyu ri uyu no twihitithirio tuku Kibaki tu aratariria wega ri ari State House magitiriria Kibaki maguta tuku
baba akirehe thina akirehe thina guka mundu etagwa kuma kura South Africa etagwa Kirigira akanau na aya Kofi Annan Kirigira ari wa migunda oro wa migunda na ni Kofi Annan wokire agiuka ni kuiguithania yes magika atia makigua magithondeka thirikari nuthu mugate etagwa ya nuthu mugate no muthi uyu etagwa ya nuthu mugate leo kwa ndogo kwa maiga unajua anapenda serikali ya nusu mkate katika hii yetu hawezi ingia hata yakatoka kama koreko wewe usio timbo wa uthako nake asa usio ne chess master yes we mwenyewe chess master yes Thino ake ino gutakire mundu uri wa muria utire mundu uri wa muria ona aria mamuhitagira maharaga kabuti tareke ngwire ndoigua atari uria ganagwo nginya ni president etagwo Ndugu na my brother Ndugu yangu na kaiga my brother aigite bururi mbere yake we mwene oyo ndo athake nake oyo ndo athake nake yes oyo ndo athake nake na koragwo mweupe uti handu kamwo ukemunyitira atoigwe kwena kadiro keho kagwendo ka bururi mweupe wathi oro amigunda ndukamuigua kwero horo ate wa corruption ndukamuigua na maundu maria mendetwo nduri handu ukamuigua asa nduri handu ukamuigua ukimuthitangĩra kũ gutire na ndukamuona kanitha mathiaga asa no kamagongona-inĩ mũndũ akua ndũmuonaga kũu ona harambĩ ũraigua arutĩte kĩndũ cia kanitha ndarĩ aruta kĩndũ na ndetagwo harambĩ ũrĩa wamũigua asa ũna tũndakoragwo ndekaga atĩa ndiraigua handũ hena kĩgĩna atĩ gĩkĩ nĩ gĩa ona rĩrĩa retagwo the opposition leader ũrĩ waigua kana prime minister atĩ ngiri 500 ciaima kwĩ prime minister kana kwĩ opposition leader kana kũrĩ ũ ahũrĩrwo hĩ ona kanitha nĩ kwĩna ũndũ karĩa harĩa mbere mũno mathiko-inĩ ma andũ a prominent Ngoja tuone wakwera ati bodo. Sasa ati bodo direct. Ati bodo. Akili bodo bodo ni your state house hiyo. Niko watonya gatari. O mathaa maria kwenda. Ino kana kio ni makiara. We no we thimu yaku hurire mundu to cio thimu. Oria we wike oni. Amauru na tiaga. Nikire there is one thing. Yes. Baba is in government. Yes. As we are speaking. Kionire. Due kore ari tondu ona ti opposition. Tondu ona ti opposition. Ndukimenya kore ari no ta ithue. Riu baba no akuhurire riu we. Deja vu technology.